Good. Thank you. Hogethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Tafarire no etagwo iNooroRuciini. Ne twakorwo twaririkana mwini ugwitwo John de Matthew na nyimbo twathakirwo ciake ni Timo wa Esther na ndathiite ni agucoka nigetha tuthakire nyingi cia mundu ugwitwo mutigaire John de Matthew. Ni ndona ndumiriri yaku Paul Cafe ukiumiriria family ya John de Matthew na mundu ugwitwo Kate Kim uri kuria Mombasa. Ona ndumiriri yaku ni twamiona ukiuga bururi ni uritwo ni mwini wi fata. Jetekeria ithaini riri twariririe undu utaragiririo muno na ni uhoro wigie unyitani wa kiahinya, ni uhoro wigie ciana. Inyu ni muiguite bururi uyu na muno Murang'a kuo gutongoreti kana ni kumwe gwa kuria kwibere kuria twaragia ruthiomi ruru twana tunini ni tugutwika ni tuguciara na twana tukuria turaruta ndeto iyo ni kuma kuria andu agima. Horo cio ni tukwaririria oho ni tukwaririria hathiaga atia hindi iria kairitu na kahi ari karimwe matakinyitie miaka 18 metikanirie uhoro uyu uhoro munene ugakora kahi ni gekuohwo kairitu ni gekurekio. Njiriga kuigua acirithania amwe makiaria na akonekana hihi undu cio twagirwo kuroragwo makiria tondu mwana wa kahi kugenia kuonio ru na taringi ni kairitu getekerire ona ringi ni kokogitire kawacogotha kahi akera toka utari atia ndeto icio ndingiaria ndeika mutekondeithia na ciuria undu mwe na mawoni kwetokira namba itu SMS 2248 na itari na umwe waria matetagira ihoto cia ciana muno guku bururi-ini ni ariga muci uyu no ndarikirie Ndereti na ni wakiri Phoebe wa home wa Kithenji niwe mwambiriria na murugamiriri munene wa Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation etago Claraf ne koragwo guku Nairobi. Wira wayo munene ni guteithiriria maundu ma ciana undu na maundu ma kimucie. Wakiri Phoebe gaitheka na karibu sana Inooro TV. Thank you. Ukoretwo atia? Ndio murathime muno. Niguo kuma ndira wiriga maria twirigaine. Niguo thank you na karibu sana nundu wa gutuhe mathaa maku. Tareke twagie na riri na wabe uture Claraf uhoro wayo kwa ndagika imwe tu. Claraf ni gikundi gia kuruhuranira ihoto cia ciana. Turuagirira ihoto cia ciana hi tugiteithania na aciari kana aria ugie watho magitagwo next of friend na torenda kwita hindi ingi ni ati ihoto cia ciana ni nyingi na ni gatiba gitu ni gatwandikire wega na mawatho mangi makuruirira no mutugeragia gukinyithia ti ati ni mawatho meru tukaga namo no ihoto iria tuhetwo ni thirikari itu tukageria gwikira gukinyithia aciari na aria makiri na tumetaga duty bearers aria mena responsibility ya kumenyerera ciana kumakinyithia ati ni magia wigiririki uguo niguo Claraf ikaga kuruirira ni gikundi gitari gia thirikari na government organization. Yes. Good. Thank you muno na mukoragwo guku Nairobi. Na tuko Nairobi Gong Road hari hakuhi na greenhouse. Niguo. Woodland Court number house number 15. Asante. Riu ni maundu ta mari kugu murehagirwo utakugweta aria makurehagira no ni maundu ma muthemba uri kugu Claraf irehagirwo muno ni marita macira kana maingi muno ni ta mau turariria na maria twira kwari hindirie ki majority makiria maria maingi makiria ni uhoro wa aciari kurera muno a baba aria mehagirira magia ciana na makeherera ni tukoragwo na iyo tumeta baba hatari na mangi makoro maingi ma tugiuka criminal bahana ma ciana hita mauturuga ma ciana gukorwo hi ni ci diukana kuga mahiranire mahu mwana na mwana magaciara mwana kana mwana hinya nyitirwo kiahinya ni mundu hiyo na ti mwana ni mundu muthuri mugima atiriri tukaha mwana na mwana guciara mwana ni makoragwo kwa wingi mwana na mwana magiciara mwana makoragwo kaingi muno na hiyo wonaga ni muciari wa kana gaka iritu okaga kana gako ni karahirirwo ihu karugano kahana uguo no wathi gukinyiririo akora ni ka mwana ni ka boyfriend gake ni ka mundu mari hi no rata na ni ukugwetete ni hagiaga hakana takana gaka karakinyiririo karahinyiririo makiria na nikio uguo nginya andu makiaria horo boy child no watho ndroraga uguo watho ni ugeria tene ngwiciria tene ni hakinyaga hakoneka hihi kahiri tariko kara
karanyitanire no watho naguo ni ukorwo wa kihoto mwakinya igoti-inĩ mũciraga wega kahora mũgathikania mũkamenya harĩa ũhoro ũcio waumĩte na kaingĩ nĩ ũkoraga hihi no ũkorwo kairĩtu nĩma marĩ ndũgũ no harĩa kamenya nĩ kamenywo rĩ na nĩ kagĩa ihu rĩ gakageka atĩa gakagarũra ũhoro gakuga hihi na mũndũ ndekire atĩa kĩrĩa kĩhoto kĩrĩa ũndũ ũrĩa mũno wonaga ũkiumĩra nĩ kũria kana hihi marĩ erĩ rĩ nĩ tũĩ consent kana gwĩtĩkanĩria ũhoro wa ndũkuonana ukoragwo muno ndũrĩ na rũtha utakinyĩtie mĩaka 18 igoti rĩtingĩkũigua ona ũngiuga nĩ mũraiguithanĩirie utakinyĩtie mĩaka 18 ndũtingĩkũigua tutuaga igoti watho ũtuaga nĩ ũratikire advantage ya ũcio mũnini koguo mũndũ ũngiuga atĩ rĩu ũrakorwo na kĩrĩtu ga 17 years uge nĩ karetikĩrĩte mũtingĩkorwo mwĩtĩkanĩirie hĩndĩ ĩrĩa kahĩ kena 17 na kairĩtu kena 17 niho ndĩrenda gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa marĩerio nao marĩerio gũtirĩ o erĩ gũtirĩ ũkinyĩtie kahinda ga gwĩka atĩa gakuonana no watho nĩ wendaga kwamba kũrora atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũndũ wa mĩaka 17 rĩ nĩ aramenyaga hihi nĩkĩ arenda gwĩka ĩkageria gwĩka atĩa gũthuthuria gũkinyithia ũhoro ũcio no na angĩthiĩ agĩtuĩke nĩma nĩ kũnyitana aranyitania kĩmwĩrĩ nĩ gũkanyita arakanyitire tũgĩtaga defilement nĩ hathiaga watho ũgakorwo nĩ ũgũkĩmũrora tarĩ mwana ona ũkĩmũciragithia ũramũcirithia ũkĩrũmagĩrĩra ihoto iria ciĩkĩrĩtwo in the watho atĩ mwana acirirwo arĩ mwana utimukinyu mĩaka 17 na tondũ nako nĩ kũnyitana maranyita nĩ kũmũnyita kĩtuge nĩ ndũgũ kaingĩ korwo twatuirio koraga nĩ ndũgũ marari no kairĩ tukanyitwo gakagĩa guoya gagĩka agacenjia kaigua ndakwĩna kĩndũ no nĩ gũkoragwo bado nĩ ũgũkora hihi rĩngĩ nĩ kũnyitwo tondũ nĩ ũkoraga hihi no atiga twana kairĩ twana hihi kĩtuge na proti hena tũmĩana twanake tũnene twa mĩaka 16 17 na ukakona hihi nĩ kanyita kairĩtu ka mĩaka 8 ĩrĩa tukiuga rĩngĩ nĩ ku experiment aka experiment na gaka nini koguo nĩ ũkoraga nĩ makũrĩ aya mũthemba maretĩkanĩria na makaiguithania na magathi na mbere na kũrĩ angĩ ningĩ nao makoragwo nĩ mũnene we nĩ ku experiment yenda gwĩka atĩa ku experiment koguo under the ĩtagwo Sexual Offences Act nĩ tarĩirie mĩaka nĩyo ĩkoragwo tuyonithĩtie itũmi mikakati maũndũ megiĩ maũndũ mothe ma kũnyitana kĩmwĩrĩ marĩa mahĩtia nĩ eroraga haya ngũyũragia atĩrĩrĩ wakiri Phoebe ndikana nĩ muona tũhĩ nĩ tũnyitagwo nitunyitagwo twĩrĩtu tũtũ tũmwe twĩ rugarĩ mũingĩ mũno nĩge kũnyarira kahĩ kaingĩ gũthiaga na mbere na kũrora nũ ũkoraga rĩrĩ watho maybe in criminal cases ũrĩa hihi ũribotire mbere watho nĩ ũkoragwo ũkĩona rĩmwe tarĩ kĩ na no ũkorwo tiguo no ũkorwo nĩwe ũhĩtirie wacoka weka atĩa wahanyũka wathi kũribota mbere watho nĩ ũroraga nũ waribotire mbere ona ndigũcia mũno nĩ gũkorwo ũkĩrora nĩ gũkorwo rĩrĩ waciumaga ũrĩa ũribotire mbere nĩ ũkũigua we aggrieved no kũiguaga hĩtĩirio nona no igoti no mwatwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ hakinyaga no nginya mũndũ athiĩ gwĩ ndagĩtarĩ mbere nene na nikio tuga mũciari ũngĩona mwana nĩ wa suspect nĩ arĩpwo kana nĩ atuĩka defiled nĩ anyitwo kĩmwĩrĩ kwa mbere mũno hanyũkaga kũ nĩ ũthiaga kũringana na ũrĩa ũrona mwana hana ndwagĩtwara thibitarĩ mwana ũrũra nginya nĩ egũgĩthira thakame nĩ endaga kwamba kũhanyũkio kũ kwamba kũhanyũkio borithi no ũngĩona kũringana nĩ mũru makĩria rĩ ambe ũgĩthiĩ thibitarĩ hanyũka thibitarĩ na nĩ haha nĩ twendaga gũkinyithia mũno ndũgathambie mwana ũngĩciria mwana nĩ anyitwo kĩmwĩrĩ ndũkamũthambie uge reke tũcenjie nguo ũguo hana nĩ athiĩ thibitarĩ guo tondũ na nguo ici gwĩkĩrĩte no icokaga gũteithia kĩ cira-inĩ ũrĩa ahana wa mũthambia nĩ ũkoragwo ũkĩeheria kĩ koguo nĩ twendaga gũkinyithia mũno atĩ wona mwana weciria mwana nĩ mũnyite kĩmwĩrĩ hanyũka thibitarĩ no riboti borithi kũringana na ũrĩa mwana ahana maũndũ mau merĩ matwarane ta nĩ ũbatiĩ kũriboti borithi na nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ na ihenya ũrĩa kwahotekeka ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ rĩrĩa ũreciria nĩ gũkoragwo na kũnyitana ciana tio ciana na ciana
nĩ ũkoraga ciana kunyitwo kimwiri na aria maramahinya maramanyita kimwiri maramanyita kwiragwo mwana atrustaga mundu uri oi muno koguo kwa ni andu aria mamukuhiriirie muno ni amaithe ni amamawe amurwa nyina okay aria marutaga wira kwao mucii kana aya tumete caregivers aria maybe cukuru ni mundu kamenyerete hi athambagia kioro kuu cukuru ni ona akera ukari ni aroka ni aramwitikia na mwira ndukuge ni areka atia koguo ha tukugatwariria ciana muno turi aciari atiriria kwagia ikaro kimwiraga muonie private part ciake na iriku ciika ciake cia hitho na iriku no mwire itibati kuhutio mundu amuhutia hana ri mwire akauga ndari na gitumi ona kiriku kiratuma kiretikiritio kiretikirika ati ukorwo gikatia ukihutia mwana neo yambagia na guthomithia mwana mwenyewe ukamuthomithia ukamwira ati ndukahutie he karwimbo twina na twana twakwa don't touch my private part no gakimuonia na iriku my private part ukumuonia atia ukumuonia ta karwimbo don't touch hapa kwangu don't touch kakoneka iritu hapa kwangu don't touch hapa kwangu don't touch hapa kwangu akoneka iritu akoneka hiri no guo gukarehera don't touch ona ha no private part no hauthike uru don't touch kahi hapa kwangu don't touch hapa kwangu ni ugukonia nigetha riri tondu waga gukonia gatika menya ni kahutirio na gatihutagio rimwe ti ati ciothe defilement ciothe ciukaga cirafu ona ni ga promise agu gakeragwo ni ngugwika kaundu igwe wega mwana ucio no amenya ndarona hena uru koguo no nginya ta muciari na aria mena wigiriki witikire kwariria mwana na kumwira ati wahutio haha ni ureka atia nurahitirio report na ndugakire ukauge na ndugakire uga ni ukoraga aingi muno riria mara ni mahutagio na magakira na rimwe ukenda kuria atiri ciana katuika abused rigakiraga niki tatwire muno ni gwikirwo guoya hihi uri uramu defile ni aramwira wauga takuchapa no gukuraga kana ngagwika koguo no nginya muciari kana ore we akorwo niwe wina wigiririki niwe caregiver itikira gukorwo kionia mwana atiriri no unjire anything na nitugwetha kihonia kana solution akorwo ti ucio akorwo ti kwenderio guoya ri hau hangi ni gukorwo hihi ni njira iria turamuria hau ni ngwire Kamau na aria angi a media ni ona nyui no njuga ni mwina wigiririki tondu koraga kana ni karanyitirwo mwahurirwo ni mundu hihi ona tarenda kwiuga tondu nioi na ndarahota gwika atia ndirikana ati simwe a few years ago twana twanyitagwo ona no nyumwa yahainite twanga citizen kana ni baba wao watunyitaga kimwiri mamu wao angaga gatwika mamu wao nake hagirika rugano we karehu mamu wao agiciria tondu kamwe kari karitu agithii gukarutithia ihu na ni we githirikari ndubati gwika atia kuruta ihu koguo nake ni ari akionyitwa ngagitwarora ngata makiaga bill ya gukimuruta mbeca koguo no na ciatigwo nao na baba wao uri urathiaga na mbere na gwika atia githuri koguo na riria mararia ri ugakora riri ndirikana uhoro ucio no atwikire no ari murihu tondu athomi mo amemerekia ndimeteguo mwena station nyingi muno thini wa Kenya ni mukire inyuothe gutiri utarenda kuhonjikana kariku kana gaka no kana koguo no karaigua kari ona guoya na ni maundu maya ni marituhire ngoria riria kana kangi karona gaka ri to ni gokire TV ona moga gukonia ri tuga kahithwo gatie kuonanio muno na ona mwaka hithari ni mwatonia baba ona mwatonia kao mucii neighbor ciao githitira menya ni kana gaku ni kari hota guthaka na tungi ni gekuremwo cukuru no kari onagiririo koguo rimwe hoka nginya ria marahoya uhoro nima urageria ku highlight nigetha uteithie kangi no ugikaguo ugeka atia ugikakaguo ukahinyiriria gaka angiringi ni borithi na ni wega tondu thirikari ni yagituhire ria metaga gender desk wathi borithi ni wakora mu borithi hihi atari conscious ke tuge ndari
ndio yango irikiuga kile no baciriri arakurania ciurio ro kana kau urenda kumuhe ndeto icio na njira hitho ne ndonete ndeto icio gathi guconoka ni uhoro wina thoni koguo na ria mamu wa iciririe kwamba guthie ri onake ni ambire gwiciria kaingi wakora ningi ringi undu ungi utumaga mahithwo kana gwage kugo kana kau hihi kanyitetwo no ni baba wao mamu wa areciria kihiko riu ndathi borithi arabu tikabagithire kihiko kia andu ucio riu ti muthuri niguo nyendaga kwira atumia akoni arakuona we ta mutumia na akona mwana ta mutumia ucio ti muthuri ketuhumuke kunda tumai twina wakiri Phoebe Wahome wa Kithinji na turaririria uhoro ucio wa unyitani wa kiahinya na ni waigua ni uhoro munene ni uhoro murito ciana ni iranyarirwo muno thiini wa bururi uyu na nikio Ndereti ino yoka hinde ria riagiriire hindi ria ciana cimucie korwo we mundu mugima ndwarerirwo wega no baciriri ndwarorirwo wega ri ni ugikinyeta guo kinyete rekei tugitire ciana citu nicio ruriri rwa rucio turacokereria ri